ucio no atoro amathada igwa mena ore Yeni. mena mwanake ore witagwo ore Martin wa Jano. Yeni wa Janet. Martin wa Janet. Yes. Maraiga mundu ne ikare amenyete tiwega kuorota ona kana kuruma muthamaki. Na ucio ni horo wa ma. Cerekana tugete ogwo. Ya iko mu Kristiano ri. Na ni rumagire au Kristiano ri. Yes. We ikare umenyete atia? Ogwo. In fact turago toka mahoera. Yego nugo twera go tuombe kabisa. Otherwise kila kitu iko chonjo. Tigano ati emurata wakwa ukujiraga umuthi ndathiuruka muno na mundu thuma nake ajira akoragwo igara kuria kiria igara kuria guku buruburu ni kuikaraga ajira atiriri mamwa mutumia akeri ni ukite thiguku ino riu ya Christmas na arona te kuria ya Valentine yoko Ndarainoka. Na riu ati ni horo ya ciana. Tococo twake. Ni horo ya ko toima thukuru. Andu amakire wira. Ona thigukorwo me wira. Mathie gukara korwo hau nja. Nega uria mandropagwo gate-ini. Ega mandropagwo gate-ini. Arakorwo hau. Ai moigu. Ororia ukari moigu. Nyina wa mutumia wake. Agitigita muthuri subukia. Naraitha. Athara igogone aracoka ri. Subukia agacoka kwaura. Mweri wena. No agicoka gwikate gutiri handa. Agacoka mweri wena kwaura. Gutirahandwo. Aroya nuona honire huragwo ni bathi ya thukuru. Yes. Rohonire huraga. Nigetha mwana ungi uyu arakorwo nja. Na mwana ati urehagwo thaa 8. Na 45 arakorwo hau out. Yes. Na 45 thaa 7 na 45 arakorwo haria gate-ini niho arakorwo oe gacucu yakaigeria nyumba gacoka riu gakira mbiritu wa wira muthuri ucio murata akwa riu kuheaga uhoro ucio muthi akanjira tondu ni akoretwo kuo thiku ta 3 ri iro kuu mucii kuma Januari emene aikarire kuo thiku ta 3 kuma ciana cia hingurire mande akoretwo kuhingura mande akoretwo kuo agimu observe akona she's very busy. Yes. Mawira maria araruta kuu na ni mararia ati na mutumia yake aramwira ati mami araiga agacoka mweri wena gicagi kwaura nigu agacoka riu marangihura thimu muthenya kuhurira ni kuhurira ithe kana kuhurira muthuri wake kana ni kuru. Yes. Agia no matuma ima ha macoka mathi uciare o kuu kuma Christmas okay the Christmas na todo mare na mwariri na maria na mwariri maria ndwe wewe muthuri ta riu nyina wa angari agiuka gwaku. Yes. Na tuike ndu ucio ni allowed ni eguikara ku ni eguikara mundu tangihuruka ku ri ni ithe ni he gukorwo hena ta kiria technicality yetu maundu twihotungira tungitumare onake akiendaga ndu kuona. Yes. No riu uyu ni nyina na tigoka ngite murwaru aca okite gucera ti okite gucera okite thiguku koguo okite aria thiguku acoke ngete ainuke koguo mwageterera thiguku yatwe kwanja kuraje okite mweri 22 ranyita ayoka mweri 22 nibe ucio 23 24 25 na 26 na kithe aria thiguku cia Christmas haya acoke okiaria thiguku ya mweri 1 koguo mweri 3 ri abatire ukorwo barage githubukia agikabura Yes. Mumoinukie tondu muthie kumwikira matatu mwike atia mumoinukie riu my friend oragia mutumia ake akamuria atiriri mukuru aracoka ri akamnake mutumia akamwira ni ariuga riu aramuria araige ati agacoka mweri wena kwaura andu endo ngiuga aca ye ni aroinuke riu ri tondu kienda riu undu tagakuma riu ri na hau ni harehaga thina ni hendaga no nginya muikare thi mwarie. Yes. Tondu wa riri nuona ena murume atigite mucikuria gicagi ena muthuri atigite tondu angikorwo ndari na muthuri ri na ringi kwina mundu wa wira mucii ri ni undu ungi that is something ri koigo ndori atiriri kana ni muhiku muthuri ni ahuraga thimu nao ni maramuria kumuria kana ni kuraura na ngakoria uciare o kuu
Jane kaka athiri kinya muthuri ri na matire wa mona ngete ogwo hindi ngi yeah, she's never done that. Yes, yeah, kana ihe kaundu muthuri akite tene ri waraukira niko ni ondu akonda kurihiria ndungimenya ri muthuri kuu nwe wina ng'ombe kuu heru boro ini toni sami muraro tagwo thiomi cia mukoroni. Yes, ri nwe wi ground muthuri ecubukia mrake mutumie ku eguku Nairobi araria maisha the big spoon. Yes, waja aramaria na shovel yake oi yake ana na kinyamu kiria gitagwo kiria shovel araria maisha na kinyamu ya gatinga ara na giciko kiria Nari na wazi na noi uthiro ndo murito ta kumuruta hau. Yes, riu kiria mangika ona niguo tukwaragia na muthuri ucio ndamwira kiria ngika riu uria ugukwira mathairwe gwake makiri mathairwe we gwake ndari gwake mbugana mundu ngukura goro ata ti murate to tukwaragia nake ni my friend, is my friend and the mother-in-law is down there. Mwirire atiriri kiria mangika nigetha matorie nyina wa mutumia ri ni acoke mathio ocubukia. Yes, magire ngi ithe magire ithe nigetha nake ithe ri advise na makiroreka ni etigirite muka nigetha okonde mwitigirite ri amwire atiriri oke amutere guku Nairobi no anyite amwire macoke gicagi arega amutia we ikare guku miaka yothe je ikare guku miaka yothe amwire ni matigana we ni matipathire na ndakena kumwona ringi maitha-ini make mundu ena ciana iku na ngwenda gathi gũcibukia etherwo kaburi haria ragata etherwo kaburi haria ragata tondu muthenya ucio riria mari mugira magatonya ngari ino imwe ngari ino macoke naku gicagi macoke gicagi no ri gutuika ati mundu ena guku kuma hindu na itumbi niguo ri na goro ri nwe turera ima 500. Yes, na rucini ni mukenda agikare wega ndwe riu ari mother-in-law riu koguo guku mutirarithia ko ri kuguragura araria guku matumbi ma ngukoro uguo handu ainuke na kuria gicagi akaria matumbi ma nguku ciake na ni cia kurekio nja niwe guku wira wake no wakuoya ciana agacoka akuragia mbindi kana ni methamba ciana ni ciethambire ciethamba no uraria kana ni methambire maima thukuru ngora situation agikore athikirire igwe inuke ajacoke thubukia igwe thubukia gutakiaga kura gutikara gutikundu kumuku ndi kundu waikara no anga mwena uri ungi no agakora gutagwo kianda sana ni kianda sana kura kwa uri kwa karo. Yes, ku niguo nake karo nona ni aregeire guku nona thainuka ola ndungiinuka ona ni ndigicoka ku kudura na wina nginya digiri ukande wina digiri ya university na mamu ayu ndaratambura aca arakunengera digiri ingi ugatahe mai awiretu arakunengera digiri ingi ugatahe mai eyurite mitungira gukuthutha kune kumaga no thubukia no ngi ya rugongo ri za gwizia no gutiura gutiagaga mbura no ageana kukianda sana ni kiararega guthii kana akoro eka undu aramenya mutumia ucio kana no uri uigua mutumia akiuga atiriri no ngerihiria kana akoro hi no guka arongire gitiribu giki nake arenda Nairobi ndiokaga ti ati ndokaga arenda Nairobi kana akoro arenda mundu ungi ningi akionete uguku we ndungimenya ona atumia makura no nenda mundu kumuhe turugano na ciana ciake kinyaiku mathie wira ri akaima nja hau acemania na muthuri ukiaga mubaruya kabe kumwende to cia kwao magwaria muno. Yes, kana kuria kwa Jaruo kana kuria kungi kana kwa Nyunyiri akamuheaga uhoro wa karuri wa gakure ayakiwahinga mararia ndeto icio mekwa kuiguithania niki kwenda gucoka no reke ngwire ungikora situation iyo muthuri the situation ingikora ready ukicoka ukorwo na mutumia waku akorwo ti mutumia muikaraga thi mukagia dialogue discussion ne dito ati we kuringana na uria marite na mamu wao niguo arenda uhinge kuri we no ukorwo withine tondu mutumia ucio no ature gwaku miaka yothe riu nake ri na hono hagu kugia mihaka tondu ena murume ko ndari na murume ni undu ungi no ri tondu ena murume ri murume agiru agirwo na ndagoke wika ndagoke wika kana mabange akorwo ona akorwo mundu ndenaga kari ri mabange muthenya wa Saturday
amwire ithuothe ni tukainuka ki muthuri ucio ndangeinuka mabanga makaina mwira murathie kiria kiatazana Saturday tugathie ate kuona muthe tugaikaraga tukiona muthe tondu tutikirigaine nake no kori we na dementia ndararirikana ni kumurathie akona karirikana kuria ucio tigwa mubango mubango ni kugira uria uria kiatia oke na guku amwire nyina wa Ngui waingirie guku mweri 22 umuthi ni mweri 26 ucio ni mweri mugima na thiku igiri uhurite mweri mugima na thiku igiri nie ndi rugongo na mwana ngero wa wira nithio twi na kuria nithio turatau twirugagera na mwana nithio turarugera na mwanake riu we wi guku no ngokiri murwaru aca ndiri murwaru wi handu rarorwo aca ndiri handu ndirarorwo ndurite cia kuigana ni ndite